nĩ ceceni ya Inooro TV. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Kererebe gikikya wendo gwikatana niguo giakiriirie wawa leke gunyitio gani thiini wa safari ya mugambo wa murimi njata kibiti wa gitau umuthi ndiri muthe thiini wa county ya kundu gugwitwo Nyeri na tukite twaririria maingi megi ukuria wa foda ya nyeki na mundu uyu gukora gitutariria uhoro wigie ng'ombe citu uria cikuria uria cigwikira nyama no uria cikuhota gukorwo cikihuna mwite Githaiga and nitukumenya riu ringi uria riko rikinyitithanio nigetha korwo gitutariria atiriri hihi thabari ya ukuria wa nyeki ino twitaga Super Napier ikoragwo igikurio na njira iriku na tigania na Super Napier ni akuritie mirio iria heagwo ng'ombe no mirio eno ri ni specifically kana tugaga eno ni ya ng'ombe nigetha ng'ombe yaku ihote gwikira iria ona aria mena ng'ombe ciao cia nyama ona aria mena mburi cia iria hihi ni tukwenda kumenya ni njira iriku njega ungihota kuhe ng'ombe yaku irio na ikorwo ikihuna tuga protein ya thiini wa ng'ombe ni kindu gia bata muno no ndungi wa mwanya gwenda ukorwo kimenya show ino tugukorwo tukimirehe twi thiini wa Ruringu show ASK show to guku ni kwakoretwo guthondekete mugunda demo farm imwe ya kuria koragwo kionia arimi uria magirwo gukorwo makirima na to ta mutugo tutietinda haha chai na karara reke tuigire ku tumenya atiriri ndeto eno ikoragwo igithondekwo na njira iriku akiri undu ungi tuganire hamwe twaririe ati kiriribe gikikya wendo gwikatana niguo giakiriirie ukatuingira mugunda tumenye uria kuhana na kuria mbere uri na ki wino munene muno ni undu wa proteins niguo tukite guku kabio-ini tuhote kumuthomithia niguo mundu ahota kugia tumiti twake twa kuhanda ri akoragwo ena ki ena indo good kiu kirathia kiri kiega muriega muri ako inyue Kirinyaga mutigegeithia andu Kirinyaga mumere muriega Nevio gikeno kinene na gukenera gukorwo thiini wa Inooro TV tukite kundu gugwitwo Mo Foda Supermarket ni njitagwo Githaiga and Kihara na nie mwene supermarket ino ya Foda oko mundu tare waigwa supermarket ya Foda umuthi ni kuo turi mwena wa Kabiro-ini thiini wa showground ya Nyeri tukite niguo tuonie arimi tumafundithie na tumahe indo cia kuthie kuhanda hihi riria twagweta supermarket ino ya Foda na ni kuga atia thank you bwana Kimiti yes. Supermarket ino ititwo uguo ti supermarket ta uria tugaga Naivas na iria ingi yes. No ni supermarket ya muthemba wa mwanya gutikuoneka igiteno tondu twina Foda makiria ya 20 nikio tumitaga uguo no muthenya wa muthi ni njui hari iria tugukorwo tukiaririria irio ici cirateithia ng'ombe na njira iriku ni indo nyingi tuhandite tungiruti oro haha gate-ini twina mirio itagwo Super K Foda Vine Super K Foda Vine ni murio wa hinya muno ni wa ng'ombe na uri mikuri minene na mahuti manene na protein ciayo na nitwikite analysis laboratory-ini irakinya 23 25 na no ithi ginya 29% depending na riria wagetha na kiria na ikahinda karia wagetha na pia uria wikirite thumu na fertilizer na indo ta icio na kumeo tuli na mirio ingi ya keri haha uguo mirio muno na haha uguo itagwo K158 K158 twarutire karo ya Embu na ni mirio miega muno nayo ina proteins nyingi muno to ni rakinya proteins cia 23%. Tugathie uguo tugakora mirio iri haria mirio iri muno na haria itagwo Irene. Irene is a knowledge fresh near orange fresh kana thiini ni ya orange na twamirehire ni undu wa public demand andu magoka ringi muthuri na mutumia magoka makienda muthuri arenda mirio ni undu wa ng'ombe mutumia ringi ndoi ng'ombe wega akoria riu riu auga no mirio ya ng'ombe ina ithu turiri yake na ciana ciakwa riu tukidecide ni tukurehe mirio nginya yagwa riu murio uria wa Irindi kario kega muno tondu kario karia ono ngiruta mahuti mako ni ugakaranga ta mboga na uria ngima wow getagwo orange fresh Irene yes
nao kumagia hau uguo ri twina kamurio kai kari o haria kona niguo jehere mirio ini nako kau getagwo purple fresh nako ni ka ngwaci riu mirio turehete ni undu tutukanie irio cia ng'ombe tutigakoragwo hindi ciothe no ng'ombe turarora ng'ombe itenderage na ithi no njuirire katia iratune hatiri tutaririo wega uria mundu agirwo gukorwo akirithia na mirio eno mirio mo ithiite kuigana na crude proteins na iriagwo ni ng'ombe itari mirio mingi muno maybe ungihe ng'ombe tu okiruta ithano uguo ni cikumeigana to mirio uria ikite ni undu wa the proteins gukorwo ire iguru ri ihana concentrate nukubatara kuhe ng'ombe mingi muno undu uria ungi ni atiriri proteins ciao ithiite gukuhaniriria meaning ino no ikona 24 ino 23 no kaingi dipendaga na riria wathima nigetha mirio iyo hote gukunengera nutrients iria ciagirire tukumi preserve na njira iriku bwana Githaiga unlike uria ya ngwaci tuhandaga na kumbira uguo kahanda haha iguru ri muri uyu wa ng'ombe wendagwo kahandu haria vari-ini na ugakorwo wikirite thumu wega thumu muingi ugatukania wega na tiri ukahanda hau niguo indo ciothe na mai cigakoragwo ha niguo muri ucio utunguhe no nenehe mugunda uyu tigania na mirio ni foda iri kuingi hotete gukorwo kuritie riu tungitua gucoka mwena tume mwena wa mirio ri no twambire family itagwo ya bracharia ri ni foda njega muno yarehirwo guku ni Kalo Kenya Kalo timu ile tu ni Kalo na Kalo yarikia kurehe kiria bracharia ri ya stationirwo kuria gugwitwo Kalo Katumani na ngithiro kuo ngicemania na ndagitari umwe wa scientist ugwitwo Dr. Jaroi na tukigia na mbegu cia mbere ngiheo planting materials cia mbere na ngirite ingi ngicoka ngiigwa kugurura kundu kwinayo na ngigia na variety irakinya o 8 riu ri ninguritwo na bracharia kwa kahinda ka miaka riu irathie kindu miaka 10 na miaka thutha wa miaka yo 10 ni ngoretwo ngidiscover ino na ngahota gucimenya nginya ngamenya kuri njega na itari njega hari iria cinyitagwo ni tunyamu twetagwo tumemenyi twetagwo red spider mites hari ingi nyitagwo ni murimu wetagwo powdery mildew hari ingi nyitagwo ni murimu wetagwo leaf rust na hari ingi itaumaga thi wa mihanda ina mieri 3 ndire ya gukinya nginya ki nginya iru koguo ri gathi ndicicungite oguo ngatigirira ati riu nie ndina iria ndiranengera arimi kana iria turaciana arimi no mithemba 3 tu niguo itongoretio ya mbere iria best itagwo bracharia basilisk number 2 itagwo bracharia MG4 na number 3 itagwo bracharia torrendo murimi ungi ni akugura mirio tondu no akua mirio akua mirio akua bracharia akua super napier athi atukanie yothe hande mugunda-ini umwe hihi ni njira njega kana ungihoya kindu kihando kando ria mundu arabanga mugunda wake ndukende muno kiria twitaga intercropping kana ena githungu handa gacigo ka mirio uhande gacigo ka bracharia tondu waci handa cinyitanite kana cingiranite ri ni igucindana muno irio na kurire iguithio kana ciguithanie ciere ikorwo citire ndaki itie na afya njega mithemba eno ni twarikie gukorwo tukiaririria bona Githaiga na riri ureciria ni wira ungihota guteithia the mbeu njithi tondu ni nyona mbeu njithi muno ungicemania na andu anduthi ni manyitanaga atumia ni makoo mekiama ugakora nginya athuri ona thikũ ici athuri ni maranyitana na magakorwo magithondeka mbia ni undu ureciria ni undu ungihota kumateithia na mahote kuingirira wira ta uyu ni undu ndingiuga ni atiriri yuthi hasa mbeu njithi ri no ihote guthie makinya manene muno na ithie na ihenya muno gukinyiria stage ya gwiteithia kiria ki maisha ni tondu korwo no mahote kunyitana wega oko mundu ndari na indo tondu kaingi indo ni ciagaga munyitane ta group uguo muguthie oko ni kundu ta Equity muthie muheo mbeca muige oko ni handu mwaiga ta ikemwe muke mugure indo cia kuhanda kuri nie mbeca ngwicia ni mukuheo ro ku mwanyitana na muheo mbeca na muheo indo cia muka mwagura indo cia kuhanda ri indo icio ni muka muhande na mwambirie biashara o teno ndinayo haha uguo na nie de Githaiga biashara ino no ndimwirire ati gutiri mundu currently in the next 5 years gutiri mundu ungimiruta ari wika kwina mwanya munene muno mweke munene muno korwo andu ni metikire wikatia kunyitana thank you bona Githaiga ni atutariria undu muhuthu muno ati nyu mwita mbeu njithi gutiri undu ungi murabatara ni kunyitana muthie kuria pegi ya Equity munyitanire nao nigetha marore uria mukoretwo mukiigithia mbeca cianyu na kumania na hau muke hari bona Githaiga mumwirere ithuĩ twenda kuiga eka 3 eka 4 eka 5
tuonererie na nĩnjũĩ nĩ akũhota kũmũtwara na ũrĩa mũkũhanda ũrĩa mũkũmĩkũria na inyuĩ mũcoke mwenderie andũ arĩa angĩ irio mũngĩgĩthondekaga fonda yanyu ĩrĩa mũrĩendagĩria arĩmi arĩa mamũthiũrũrũkĩte kũu rĩ icio akĩrĩ mbeca imwana rĩu rekerai kwĩyũkĩria thiĩi kũrĩa Equity mwaranĩrie nao mũgĩre bengi no ririkane nginya nĩ marakwĩrire ona ũngĩkorwo ũrĩ o gwaika ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku ũhinye *247# wamũkĩre mbeca ciaku o thaa icio o hau thimũ-inĩ yaku marakũhe kuma ciringi 100 o nginyagia milioni 3 nĩ tũgũikĩria no tũgĩcokereria nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ Super Napier ĩyo nĩcio nĩ thara ũrĩa ũkĩte wa kĩrĩu na arĩmi matirarĩma rĩngĩ na thara ũrĩa ũramacina gũkũ moko arĩmi nĩ mohĩgĩte raici tũrarĩma na thara ona ũngĩrenga nginya thaa 7 nĩ ũkũigĩra na ũrenge na ndũrĩ rwamba wĩtagwo Super Napier nĩ tũkwarĩrĩria tũgĩcokeria gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ twaririe thank you tene tũgĩkũra nyeki ĩno twamĩtaga miro na twatũraga mũndũ akahua kanyamũ atĩrĩrĩ ĩno akĩrĩ miro ĩno akĩrĩ iyo nĩ ciĩtainwo no ta miro nĩ ta miro ĩno rĩu na gĩthũngũ ĩtagwo benji-inĩ cia kahũa na ndĩaraihaga mũno gakinyaga haha na nĩtwamenyerete ũguo ũrauga gũkonora wakonora gaka gatagatĩ rĩ good ndĩona gatarĩ akĩnengera ĩ haha rehere ũgĩakahuha wahuha rĩ gakagamba nĩkĩo getagwo atĩa miro no rĩu rĩ yes igacoka ikadevelopwo riu niyo ya developirwo kana hakauma variety ĩngĩ ikoragwo ĩrĩ nene kau gatiakĩraga haha ũguo kau gatiauma hau na ũngĩenda gũkamenya na gĩthũngũ rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiamenya twageta miro tondũ tũtiũĩ nĩ matũtiũĩ nĩ karĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ getagwo Nandi Citeria yes no rĩu ĩno rĩ ĩno nĩ Citeria of the same family no ĩno ĩtagwo Giant Citeria ĩno nĩ kũhandwo ĩrahandirwo ĩna mweri na nuthu kwoguo ndĩnenehete ũrĩa kwagĩrĩire yaneneha ĩgũkinya handũ harĩkũ hau igũrũ haha nĩho ĩkinyaga na nĩkĩo ĩtagwo Giant Citeria nĩ ũndũ wa gũkompeo na kau gakunyaga na no nyeki ĩyo ya na nĩyo ĩyo ona gwitũ rĩ gwitũ na ithuĩ twageta gathara ka njaũ kaheagwo njaũ nĩ ũrĩa karĩ na kĩ karĩ na nutrients wega rĩu gũtirĩ mũndũ amenyaga no karaheo nja ũngĩkorirwo nĩ baba ũgĩtuĩra ng'ombe ici nene gaka ũrarĩa iboko hau ta tũtarĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ gũtuĩkaga atĩ Super Napier tondũ nĩ ndakorwo ndamera ndĩrĩ rwamba atĩ ona ũngĩhutithia ũguo ndũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyitwo nĩ rwamba Super Napier rĩ nĩ thara wa gũciarithanio na Super Napier yaciarithanirio bũrũri wa Thailand itũra rĩtagwo Pachong itũra rĩu rĩa Pachong rĩ scientist ũrĩa wanyitithanirie rĩ etagwo Dr. Clarice Kiothong koguo nĩ product ya science handũ ha kũmĩta thara kana kũmĩhe rĩtwa rĩngĩ rĩ amĩtire Pachong 1 arĩkia kũmĩta Pachong 1 rĩ nao arĩithia a Thailand arĩa mambĩrĩrie kũrĩithia naguo rĩ mambĩrĩrie kũrĩithia na thara ũcio rĩ mona ũtiganu kana ũndũ ũrĩa ng'ombe ciracenjia rĩ makĩũbatithia makiuga ũyũ na ti Pachong 1 kana ũyũ nĩ Pachong 1 rĩ this is a Super Napier ũyũ nĩ Super Napier tondũ wagĩa na maũndũ manene mũno ĩtuĩkĩte super nĩ ũndũ wake number 1 harĩ kĩndũ twĩtaga proteins challenge ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa dairy farming rĩ nĩ proteins tondũ proteins citiganaga indo ici ingĩ nĩ cionekaga ta energy no proteins ndionekaga ya kũigana rĩu Super Napier ĩna proteins ya gũtosha twĩkĩte analysis kadhaa tukona 16% crude proteins tukona ya 18% tukona 19% na ona 20% nĩ yonekete na kĩrĩa na laboratory na nĩ kũrĩ ndĩrekire ĩrakinya 23% ĩyo ndĩrekire 23% nĩguo ndarĩrie eroreria itũ rĩ ndatuire thara wa mita ĩmwe na thara ũcio wa mita ĩmwe watwarwo laboratory rĩ ũrokire proteins itarĩ ndona 23% meaning uri mukuhi yuro ni Super Napier ni Super Napier ruturi uri mukuhi wa fiti ta ithatu uguo no gukinyirie 40 na unukie wamba battery proteins iria ikinyihaga wamba ikanyiha makiria no ndugithiaga ndungikinya iria ciari cia thara wa ni ucio wa tene taruo uri haha background proteins uri almost balance kuguo murimi akubatara a balance proteins nake na energy uri haha thi ukoya makiria 20% wa battery cigathi ikinyihaga igoka 22 19 like that no nayo energy ikiingia tondu ni irabatarania ciere ke to balance energy naki na ugienda ku balance ri twathara waku wina mweri na mweri na nuthu ri uigana ta ithu ugu height itu about our height a meter and a half ona witumaga
tharo wa Napier wetwo Super Napier ri ni tutige kuga muno ni energy ni protein to no ici thiti na protein yo muigana to cio miri weno na indo takaria drashi na protein yo teo na ingi tutari turaria cia cio ciri ha cito tricantera na cio cina protein ona ri iguru kira iria no kire gitumaga Super Napier etwo super ni tondu wa kindu twitaga biomass yield kana uingi wa mahuti mari ungithetha thiini wa ploti ya eka imwe ya Super Napier ni maingi o ati no makinyie tani magana maya meri 200 metric tons ni kumini atiriri kuno ugayani na kiria ng'ombe iriagwa o muthenya ri thutha wa thikũ 365 iria cikorwo thiini wa mwaka ri no hote kurithia ng'ombe wina eka imwe ni ukurithia ng'ombe katikati ya 15 nginyagia ng'ombe 40 nikio etagwo Super Napier niguo ndenda kwiyuria atiriri mundu utari no hoti wa umikuria na njira nene Bona Githaiga hihi ni ati angihota kunyitanira nawe na ahote gukorwa agikuria foda kana urimi to uyu riu tha ici ng'ombe ciake cigiteithike uria ndingigwa ni atiriri ni ndingihoya andu mundu haria ari kiria wina kio muhuko kana kiria ungihota kugucia kuma bengi yaku kuma sako yaku ukorwo ndui na mbeca ri thie Equity wathie ri uheo mbeca tondu mena mbeca cia kiria cia arimi na mbeca icio ni nyingi muno mari ku uguo ni makuhe mbeca oko ni handu urenda kupanua ukapanua oko ni ng'ombe urenda kuiga ona ni guteithio kuiga oko ni biogas urenda kuiga ona ni guteithio maundu maingi ukubatara uingire branch iri hakuhi nawe uthio mataririe mabatara maku ucoke uke wone Githaiga guku Mofoda supermarket oko ni indo cia ng'ombe ndukambire kugura ng'ombe ndukambire gwaka kiugo utathondekete ki irio cia ng'ombe kuguo gwakwa ni kuagire kwambirira njoke ngunyite guoko ngutwara Equity niguo Super Napier itinagio gwa kahinda kaigana ate nigetha tukauga atiriri riu mumera giki ni tukarutai tukieherie twande kindu kingi kana hihi permanent kuma ririo kamihanda ni aguna agu gutura otuaga Super Napier ni kindu kimwe kiega muno tondu warikia kuhanda toria ngumwirite uikaraga nayo wira waku riu ni gutua na kuongerera irio iria tugire ni thumu o gutua na kuongerera ki thumu ungihota gutua oitua ukongerera thumu ri Super Napier yaku thiege rurumite nginya andu makariga gukana igwa kana Super Napier niguo na riu ri warikia gwika uguo ri kaundu kau uritua thutha wa mweri na nuthu mwaka omwe uritua maita matandatu nginya maita manana na undu ucio uguthie mwaka miaka 2 miaka 10 miaka 20 ona no ithie miaka 30 itirira hau undu ucio twagweterwo haria ugukorwo gitua Super Napier yaku no ria gukorwo igiteithia ng'ombe ciaku ni ho ndenda twambe tuikirie no tugicokeria ni tukwenda kumenya uhoro wigie gukorwo tukiumithia kana hihi Super Napier no ri no ithondeke silage andu ingi manoria atiriri kimiti twire Super Napier no tuhote guthondeka silage na tuhote kumenya wathondeka silage ri wagiriru wa Super Napier uria uma naguo ri hihi no gukorwo ho kana hihi ni ukura ni tondu ni urarikirie kuthondeka silage ndukahutia mutambo ucio twi haha na tugutario ni mutaramu nigetha tukorwo twi na ugi wigiririire uhoro wigie Super Napier andu kariganirwo tunyitanire hamwe na Equity Bank gukorwo tugikurehera tabarira ino ndenda tukinyukie o rimwe tugithie tugithomaga uguo nigetha twi tukiaragia maingi megie Super Napier bas na kanyamu ke haha ni ndathondekerwo ni nderwo nginya akagambaga Roigwa ni karagamba bas mukiwa ati ndiwe atia okoria Githaiga nani ngume thutha tuthome uhoro wa Super Napier atiri no ni uthe mukirie na nduna kimesha mukio ndu ingiria nikio ni ndu itakwenda gori haranjira wega ndekwendaga ndie ngwaci ino ya orange na ngwaci ino ikuritio okuma thiini wa miriwe no urona haha turi o guku tukendea kwaria maingi megi ukuria wa Super Napier na to Super Napier foda kana irio cia ng'ombe muthenya wa muthi Bona Githaiga ngwaci ino nyitite haha ni ugwenda wambe unyonie mirio wayo wiha murio wayo niguo murio ndukoragwo uri mutungu muno no wikiraga ngwaci ukamaka niguo ikekirwo ngwaci iraigana kithemba kihana atia ino no ti nene hari ingi ikorwo ire nene makiria no yo ironekaga tetari ndungu tondu yo ni wira wayo ni gwikira ki ngwaci ino hari ngwaci iria ingi ciothe niyo ngwaci iria ungika kindu twitaga na githungu processing no mitinangie ituike chips kana crisps na ciumaga ire njega muno ngwaci ino ni cokaga komithio ugathia mutu ukuma mutu muthaka muno kinya rangi waguo ni muthaka muno ni urakiona uhana karati tukemirio iria tugwetire tumeno ya ngwaci tumere ya ngwaci riu tuthie ndo ya ng'ombe ino ya ng'ombe ri ni weno muno na haha uguo korwo no
kamera irore wega niguo kana erori ya itumarore ni muri o mutungu muno umaga we mutungu na mahuti maya tiga ni kuhwa marahwa ni undu akariwa maumaga me mari muno ni irio njega muno cia ng'ombe na wina proteins iria ndimweteire irakinya 25% nginya 29%. no riu ndukiruta wa ngwaci ni ruta kanini no ngwaci ni yakurio kana yo ni ukuria ni ukuria okay but mostly concentrate na guthondeka mahuti na mikuri. Aya, thank you. Na ng'ombe ya kila kitu utikindu itigagia. Yes. Asinti no hari na nitugire wega we mwiroreri uratwirorera ng'ombe ti wega warenga mirio uthio minengerete ni wega wambe wiki atia uhohie nigetha yahoha itikire gukorwo ikiria. Asante sana. Hena tharo ngiuri haha tharo uyu ni mugeni thiini wa Kenya ni muhe tondu turenda o mundu kanini ukagukushu o mundu kanini riu tuhete 1 2 3 4 5 tutano riu kerwo rehe igana rimwe. Yes. Tharo uyu witagwo Jankao umite China na ndokire Kenya tene muno tuli andu anini muno aria menaguo na tharo uyu naguo wina proteins na ni urakura na ihenya twina nyekino iri haha uguo nyekino wetagwo Guatemala grass Guatemala grass ri ndiciagia yaumire bururi wa Guatemala nikio itanitio na bururi uriku ni thara mwega muno kana nyeki njega muno tondu ukuraga ukaigana o ta ithwe no gakona irio nyingi muno na wina proteins cia gutosha. Good. Twina baba yao haha na twina kiboko yao hapa kiboko yao ile abo the conqueror of the conqueror ino ni conqueror ya riri ya urimi wa ng'ombe niguo ino utari nayo murimi mwirorere witu nduri urithi wina guo niguo tondu itagwo super napier na turamugweta kaingi muno niguo na ndu nduma miguite gutiri tharongi kana irio ingi cia ng'ombe ciganaine na super napier tugire proteins ire iguru pio iria tuthimite yambatite muno igathie ginya 23% ne rutagio na guku 16% no kuringana na riria watua no ria uhete irio no yambate ginya 23%. Hihi super napier no ithondeke silage na hihi super napier yathondeka silage ni gukorwo na crude protein o iria kana ni gucenjia? Very good. Riu uria gwikite ri hatiri irio ingi cia ng'ombe kana fodeg ya ng'ombe na to ng'ombe tu mahiu across the board tharo uyu uriagwo ni ng'ombe ukario ni mburi ukario ni barathi ukario ni ngamira ukario ni bunda ukario ni nguku ukario ni ngurwe ukario ginya ni thamaki na tharo uyu ri tondu uri ukuraga na ihenya ri no wikore wina muingi muno hindi ria kuraura kana hindi ria season iri njega ungika ateta murimi ungiteithia atia riu twikaga atiriri tharo ni preserve na njira ya gwithondekwo silage utuaga tharo uyu ukautigario waini kana nja ukahoha thiku cigana thiku igiri kuikorwo kwina kibi kinene kana gutiri na riua riega ri ukarekwo thiku cigana thiku ithatu ona no thii nya kuria kuri na heho niguo lakini uikorwo ni kundu gwa kawaida ri twa thiku cigana thiku igiri wahoha thiku igiri ri twara macini-ini watu wa macini-ini ya shafkata kana ya chopper ri ugathia warikia guthia ri tharo ni ugucairijwo he njira ithatu cia gucairiji iria traditional ya tuiri ni ya gutukania na molasses na ucoke compact either uhinyererie thiini wa iratathi kunina riera kana thiini wa banka ni iria ciakagwo na mahiga kana thiini wa kindu gigwitwo irima wenje irima uringi ono uhinyagirio ngiri na karagita jiraria na hindi wekira molasses iguthi thiku cigana 21 days mwita mo supermarket kana Foda supermarket ni muhotete guka na innovation ingi nyingi ciegimaine na irio cia ng'ombe ta tutarire ni innovation iri kwingi muhotete guka nayo uria twikite ri ni undu gukorwo thiini wa biashara eno kana utungata uyu wa Foda ri tuthiite tukoya hatua tugacarania na machinery iria ingihota guthondeka silage na thondeke silage njega muno machine irekirwo warikia gu chop mwanake akarugama na bobo akihuhagira Mola Plus kana molasses ikahuhirwo kiingiria conveyor ini yahuhirwo ri ikaingira thiini wa chamber thiini wa machine iyo chamber iga compact na kuruta riera ina ginya compressor ya kuruta riera na ku operate hydraulics ciayo yarikia gu compact ri ikaruta silage ireke ireka ball yarikia yaba ikohana neti ya mbere kana rorigi yarikia kuoha uguo igacoka yauma haria thi ikohwo na iratathi
likafiririka nginya likagia na kisugusugu ni urefiririkite niguo riarikia kufiririka uguo ri riracoka rigeka atia likagia haria riagwa haria riu iyo ni silage iyo ni njohe na ni we no riu thaci turona ino ya green na ni we no rona ya green na riu ino igũikara kahinda kaigana atia riu ihana uguo ingiaga gũtũrĩkio irima kana kuohorwo ni igũikarĩra mĩaka igana mĩaka 3 wow koguo no preserve irio ciaku na riu ri macini ino gukorwo ĩ macini nene uguo nĩ njũĩ no mwaka ukorwo ina resources ciganĩte cia gukorwo ina macini teno haha nĩ gathabarĩ ngwĩciria nĩgetha ũgĩe na macini teno macini ĩno rĩ ndĩ na raithi nĩtuge especially rĩu ta ithuĩ twĩ mahasora tumĩte o kũrĩa thĩ no nĩtuge nĩ twateithĩkĩria tondũ mwanake wa kũrĩa Equity Nyĩrĩ branch ĩrĩa ya harĩa Kĩanda nĩ andeithirie na kanyamũ waigua wahinyĩrĩrĩka rĩ tige gũtinda ũgĩtangĩka mũno ingĩra Equity mere thĩna waku ũrĩa wabata muno ni atiriri ni urutaga wira matinda ndugithie kwetia mbeca aiko ndurutaga wira uko nduruta wira cingirehe wira ungirehe mbeca ri andu acio matiri na uru they will give you money mundu ungienda kunyitanira nawe macukuru ona kana aria othe mangienda gukorwo magithoma ugi muiganu wigie uhoro wigie foda tatu iria uria mangiota kunyitanira na Mo Foda Supermarket ni no njugi atiriri mundu urenda kwihera thina-ini kana mukuru-ini wa thina anyone I have the solution. Na tire ya kwiyugithia. Eho murunda kuona mbeca na maitho. Oke anyone ndimutaririe ndimuonererie oke akue curtains akue mirio akue indo icio ndimuonererio uria kubanga mugunda wake na aguka na mbeca iria nacio na iria tari nacio enda kuongerwo athie Equity ni akuheo mbeca na nitukuhota guthondeka urimi mwega na ungienda kunyona ndi njira ya kuma Rũrĩng'ũ guthie Kĩandũ thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ na namba ciakwa cia thimu nĩ ici 0722 722 again 189 0722 722 189. Asante sana na ukurugamo hau tondu ndona haha naho he mundu ungi urarikiriria kugura imam wi horo waku witagwo atia urimagira ku urimagira mwena wa Muiga niguo umuthi wagura ki umuthi ndagura dala wa Supernapier super wagura Supernapier that is good nureka wega muno kwi ng'ombe twathomithio horo waguo niguo uri ha thutha bitu urabona niguo na ndakena niguo ndiona urutite gathimu tatutaririe niki ureka ndirenda kuriha ya ona ko guo wi wakure wa member Equity ona nithio mu member ku koguo ni tutwarithagia wega na itukenaga nio thengio ni tondu surface cia ire kinya mucii ona nyumba no gwika uria wothe urabatarania haya tukirikiria na nigetha ndetwe korwo njega ni ndacokia ngatho cia mwanya ona ni githomo kiu warikia gututhomithia o nginyagia kiumia gigoka ri kana riria twagicemania ringi bure migunda-ini ri wendere na wira mwega uraruta giki kumburi ni giaku ndakena muno aho guo ni nguthaga theire kanyamu very nice ngagwikira Supernapier ngagwikira ginya jankao ngagwikira mirio itagwo Supervines ngagwikira mirio itagwo wairini rirutie kagwace kario kuriaga ugiconaga na riu uthie nacio nayo ha na nie thie hande asante sana kiatiriri nie ndikuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njita Kimiti wa Gitauna ni ngwitika kuma guku mwena wa Nyeri thiini wa ASK show tutongoretio hamwe ni murimi witu Bwana Githaiga tuganire hamwe twaririe riu hatiri undu ungi ndakena kinya ni gukuona ndi murimi na ni ndora njuga no goka gwakwa na wa ni arimi aria mokite guthoma muriega biu Jesu ni muriithi itungigiuka atia wewe Mugambo wa murimi tukimurehera twina Kiru Boys ni kuma guku mwena wa Nyeri na wanangotea njomazi